Ria hĩndĩ ya mambũra ma gũkũngũĩra gũtirĩhwo gwa kiumia kĩa ateithĩrĩria a arwaru mwena wa Olkalau. Aruti wĩra acio maugĩte ona thengia wa kũruta wĩra mũnene hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kĩng'ũki gĩa COVID-19, gũtirĩ ona ũmwe wao wandĩkĩtwo ta mũruti wĩra wa gũtũũra. Koguo nĩkĩo tũkũragia thirikari na nginya gavana witũ tũmũririe andũ acio nĩ ũndũ ũrĩa mararuta wĩra na mararuta ta aya angĩ, nĩ wega mangĩandĩkwo kĩndũ gĩtagwo permanent and pensionable. Kandarathi ciao cierekeire gũkinya mũthia mweri ũyũ ũgĩthira, na rĩu nĩ makaĩire thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũmahe mweke wa mbere rĩrĩa ĩkwanĩrĩra mĩeke mĩerũ ya mawĩra. Tondũ ithuĩ already nĩ tũkĩninĩte probation, nĩ tũikarĩte for more than 3 years, of which rĩu twĩ the fourth year. Mateta mao mokĩte o rĩrĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Nyandarua matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Root Cause, nĩwe Wanjirũ wa Kanũri, makinyĩrĩirie bata wa thirikari ya Nyandarua kwandĩka wĩra arigitani makĩria. Koguo kĩndũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na county government ya Nyandarua nĩ ĩrĩa tũgwĩta na gĩthũngũ preventive and promotive health care. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha na seneta wa kaunti ĩno John Methu nĩ morĩtie thirikari nene gũikũrũkia mũbango wa wandĩkani wa arigitani aya a UHC kũrĩ thirikari cia matũũra. Thĩinĩ wa summit ĩrĩa twĩrĩganĩte na national government, nĩ twaririe na president na tũkĩmũria arũgamĩrĩre UHC kwa ihinda rĩa mĩaka 3, nĩgetha ithuĩ ta counties tũkorwo twahota gũthondeka budget nĩgetha tũ take over. Andũ acio matiagĩrĩirwo gũtũra me contract. Kiumia kĩa ateithĩrĩria a arwaru gĩkũngũyagĩrwo arĩ ta njĩra ya gũtĩa na kũririkana mwanjĩrĩria wa ũtungata wao mwaka-inĩ wa 1830, nĩwe Florence Nightingale kuma Ngeretha. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.